na nigwa Kameme TV thaa ithatu mathaa maria tugikorwo tukinyia wana ni ikurukitie na ndagika ciganona tukorwo na tabarira ya kwibanga tucamanagia haha nigetha tugiciranie nawe makiria muno tugikiaririria ndeto cia micii na nitukenaga muno hindi ria turamenya ati ni utwaranite na ithui riria urathie na mbere na gutwandikira ndumiri ugitwira ati tabarira ya kwibanga ni iragutwara wega ngakihoka ati nwagia na kiumia kiega nie njitagwo muthoni wa Keba na thini wa studio ngurehagira atarani na arata megututara na megututeithiriria nigetha maundu maria turagicamania namo o muthenya magituhuthira na tuhote guthie na mbere na tutanarika kuri kumenya kiria turaririria ri reke ngurehere Manyari Pastor Jane na Pastor Julius nigetha magitugeithie na tukiigwe magikoretwo mahana atia Manyari kuhana atia nguti nawe ni kwega we kwanyu kwerwa atia nie gwitu gwi thayu muingi na nitukenete muno turegainio nawe mbura tambiriirie na reke ngwire yurite gakongo ya gethi karia gethi no ndigwa no uramunda andu njanjo ya muturire ndimamundite muno ni undu wa Ngai ni athikagirira ngaigwa mwina tabarira njega muno niguo na ni murathie wega Ngai ni atuteithitie na tukahe Ngai ugoci niguo ntondo ni ubangaga maundu thengio ni ithuĩ turi omiro riu nake atuhuthire amen murocio ri ni amuteithitie na tukina Pastor Jane na Pastor Jane tutia nake hindi wege twa ikumisire muno karibu sana thengio muno thaa ici gutire na uru no thayo wa Ngai ana turatungata kuria Shelter of Love na tugiakaga micii niguo micii ni yakitwo muno twanjitie nginya muthenya wa Ramithi kuria FM kuria Kameme thengio muno Pastor Julius ukihana atia nie ndi kuega piu Ngai ni njigite wega na kahe thayo na kirigiriro niguo eni na ni mwagitinda wega kuria Shelter of Love tuhunjite kiugo kia mwathani piu tondu ucio niguo riu niyo yitanariria inene piu niguo tugicokeria ngatho ni undu wa Kameme TV ni undu wa opportunity no ya gwaka micii niguo na andu ni marateithika muno na magagitwandikira na ndumiriri magitwira ati tabarira yo ni iragitutwara wega na tutigitiraga kwira atarani itu ni wega muno na mweri uyu tukoretwo tugithie na mbere kurora uhoro wa maundu maria magiteire micii tondu ria turigaine na inyue na Manyari tuiguire andu magicomplain muno amwe ni maraiga maundu ma no gatakataini ka maingiri tukiona Uriu kana unyui wa njohi ni wirutite na njira nene muno na tukoretwo twihanite kwaria uhoro wa Uriu na ni njui ona inyui ni mukoretwo na maundu maigire igwe Pastor Jane agikinjira ati ni undu ukoretwo andu ingi muno mokite kuri we na njira nene muno na we Pastor Julius ona Manyari aturakiarangagia na tugitiri ha tabarira ya Uriu na micii na muno umuthi turia kana turia na gwenda twari horo wa Uriu na kihiko itondu ni mukiigwa ringi tukihurirwo thimu thuru wakwa ni anyuire mucii gutire na kirigiriro gutire na mwihoko na tutanakirika direct ni nyambe ndikire mwiroreri ati ni tukoragwo na ihinda ria we gutwari na tuyaga ndumiriri yaku kwitukira namba itu ya SMS 21182 na ikerekaini ria keri ria tabarire no ni tukoragwo tukiaraniria nawe na njira ya thimu na agikorwo hihi hakiri mundu utakitukagirwo ni tabarira mwire u ni akianjiriria tugithie na mbere wega na niguo haria he Manyari tondu Manyari we ni we ati tuindo tu twagugikenia tukwagia nawe ukanjira ati kwi mundu no hikaga toy ati mundu ni anyuaga na no ijohi tukiaria turaria horo wa mutumia na muthuri ugacoka ugakora mundu indo ici ni acihuthagira muno riu hakinya handu ta hau Manyari ugakiigwa muturire ni warituha na niguo turatura na no gukienda twanje ndereti ya muthenya wa umuthi ugitwire atiri wende tweno umionete na njire hana atia igi uri micii ndeto no yegie uri micii-ini gwiciona no nyokoretwo githikiriria njanjo iria ngoretwo ngika na ni ngoretwo ngihungura matura mathina maingi ma kihiko maria riu makoretwo mekuo mara contribute ni Uriu ugacoka ukaigua especially muthuri ambiriria kunyua akanyua na athuri ni mahatagiririo muno ni njohi ni maremagwo ni gwi control unlike women atumia gwiciria Pastor Jane mukoragwo na kaundu keho ga guthima maundu ona mutumia ukona muriro wake ndarari ta muthuri ukona muthuri ni araingira muno into alcoholism akairiganirwo niwe agatua riu undu ucio tondu muthuri atua gwika undu awikaga na ngoro yake yothe ndari undu ungi areciria okorwo ni njohi ri akameingirira ategwiciria undu ungi akariganirwo ni wira uria kirutaga akariganirwo ni ari na responsibility cia mucii akariganirwo ni ari mutumia woimire kwao ti ati ni tondu okite ni tondu ni wa nyumba ni kwari nyumba ni kwari irio he utungata
atiganĩirie nĩ tondũ wa njohi rĩu kona athuri nĩ marathiĩ maigĩrĩte thĩinĩ wa alcoholism ũgacoka ũkona rĩu mũtumia arakararĩ muthuri ni atuĩkire weak muthuri ona kuhurwo rwe mũrebi-rĩ ni ekuhurwo ona aria mamunyagwo transformer rĩ ni ukuririkana kesi ya turarĩ nayo ya muthuri ya last Saturday but one muthuri ucio ni arĩ hakuhĩ kũgethwo transformer kũgethwo no rĩu-rĩ niĩ twaikara thĩ na muthuri ucio ri nindetire kumenya atiriri muturire wake niguo ke kugethwo ri hakinyite ha mundu uyu ri ni ona mathina magiukaga ri ni aranyua agakorwo wa mbere ni mundu weak physically mentally riu mundu ucio gutire hindi angihota gwika decisions koguo mutumia akona riu agatuika kiongo automatically na ti kwenda tondu ni agicokire na thi riu ukona mutumia ona niwe o tukuhingaga murango muthuri atoro riu akaboeka riu akona bata riu tondu ha hena kiga kiho na gitiramuteithia nikio kiandehete somehow akona atiriri reke tugethe tute aikaragia atari no korwo muthuri ucio ndaingirite thiini wa njohiri ti murebi-ri ndikuona muthuri to Pastor Julius uguo ahana ri ati mundu ungithie riu ati ningi ahana ta ekumuikia ikofi ati gutuikaga ati ni arahurwo no hakorirwo ringi muohe kana mundu uria urahurwo tha ici ni ucio wihurite tondu ambite akehura na njohi na njohi ni miena yeri ningi atumia ona no maranyua kwa jaru ningi Pastor Julius Pastor Jane akenia gutugwetera horo wa njohi ikigie na ya mutumia tondu kiumia githirwitwo ina mutumia haha wetagwo mukami murata witu muno na atuheaga rugano rwake rũrĩa anyuĩte na ũrĩa anakoma mitaro na ũrĩa anagĩka maũndũ maingĩ na ndũĩ Pastor Jane nyambe ndunye nyameo joke ndĩmĩcokie mwena ũyũ nĩgetha yume kwĩ mutumia nake akĩarĩria ũhoro wa ũrĩu wa mutumia ona gwatuĩka no ĩkũnyitania na ũrĩa ũkugaga Pastor Jane uriu wa mutumia ri tondu mutumia nake riu akireo he maundu maingi muno magithukaga tondu mamuthuri angenyua ringi andu mationaga undu ucio wi munene ta mutumia gituikite riu ningi ni ukinyua atumia marekora manyuire niki well gekenya bejugi atiriri kuringana na research utafiti ona ni atumia ingi aria muno mareingirira njohi ri itondu ni kuri aria maingirire njohi maria nyinyi marika matiganite ni kuri maingirire matari mahika hihi ni tuge ni undu wa gukuana na arata makamate kana magateana hamwe ni kuri na angi mathite na njira ino na ingi tiganite no nguvu iria nene ya atumia ri inyuaga aria manyuaga macoka mahika aingi ni matigaga ni macenjagia tondu na arata riu ni mamacenjia koguo he kindu giuka magakinya andu makaiga riu ni ngihika ni society he undu eko yetereire ati no mwaka ungitigana na njohi tondu ona kindu kia mutumia uranyua njohi ni gicongi muno ona ngikwetu tutwi metaga twaini na tu whisky he undu society itari yetikira na ndikuga mundu rume ni njega tondu ni njuru muno na ni kite maundu moru muno no reke njuge society ndire yahe mundu ucio gitio ndare yaheka gitio ati ni gukora mutumia ikaiga haria kiravu na ndio no gathi gwika atia kana hitukire ukimuone ucoke wamuona muthenya ungione to kumuhe gitio nini na gitio muno no njuge atiriri utafiti urona ni atiriri gikundi kiria kinene kiraingirira njohi thutha wa kuhika mutumia ni ahikire ena matanya manene muno iguru ria kihiko he maundu maria wakaigania ru ndahika gugaikara mutumia agathia gaturwo ni maisha mutumia agathia akagererio ironda akarigwo nguhona atia akaga wa kumwiragera haha wone kiria kingikonia ri ehi agithi gwi counselor kana agithi gwi pastor ehi makiaria horo wa kihiko ogu mathiaga kuria arataria magamera atiriri unginywe mweno wone toro andu magacaria immediate answers solution cia hau wenda solution hau na tumia ingi nikyo kiatumone miaka iho after kihiko ni magatuika kunywa njohi muno
hii nĩ stress nĩ mwana hii nĩ society nĩ mũreheire thĩna maũndũ marĩa atanyĩte kũrĩa thuria nĩ magire hii nĩ aringirwo nĩ ahũrirwo mbatũ mũtumia wake mena athiĩ kwĩyetha rĩngĩ njohi-inĩ na nĩkĩo kuona kinya mwena wa atumia njohi-inĩ ĩngĩha mũno ĩingĩhĩte mũno kĩhiko-inĩ na maita maingĩ Pastor Julius ũgakora rĩngĩ mũthuri anjirie gũtwara mũtumia wake handũ harĩa anyuagĩra ũgekora atĩrĩrĩ mũthuri ona nĩwe wabundithirie mũtumia gũkĩnyua ũgakora ndwĩnyua thikũ 2-3 wĩ wika ũgakora mũtumia aingĩririo nĩ mũthuri wake na tũkũroraga tũkona atĩ njohi ya mũtumia anga ndarevaga na ihenya mũno nĩekũringa ona ngirathi 4 na 5 na ndarevete no mũthuri ngakĩona thiĩ kana nĩ mĩrĩre yakĩrehire thĩna kana nĩ atĩa na Pastor Julius no nyende gũkĩigua nayo kĩgweta ndeto no yo rĩu na makĩria ya athuri tondũ rĩu maiguĩte kuma kũrĩ mũthuri mekũigua atĩrĩrĩ anga ndeto ĩno nĩ akuo ningĩ no ritũ mũno tondũ nĩ wakĩmenya rĩu athuri nĩo magomeirwo nĩ ũhoro ũyũ tũkĩririkana ũguo Manyarĩ akiuga atĩ ona nĩgũire na ihinda rĩa gũgĩkũrwo indo iria cimatuĩte athuri koguo no nyende gũkĩigua ona yo gĩkũgweta mweri ũcio wĩgiĩ ũrĩu na makĩria mũno mwena wa athuri kĩnjue gũtirĩ kĩndũ challenging ta hĩndĩ ĩrĩa Uriu waingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tondũ ndananyua itanahonoka ndanyuaga no ndiakĩnyua itahikanĩtie nĩ iria mũndũ anjagĩria college ũguo Pastor Jane ndakũĩ wĩ unyuĩte kĩndũ anjue ndĩ mũndũ soba ndangĩtĩkĩria tũhikanie no ndeto ĩyo no ũkarora atĩrĩrĩ Uriu ũyũ nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ gĩtũmaga mũthuri kana mwanake aingĩre njohi number 1 ũkora gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ gũteng'era kũnyua gacohi nĩ kwenda makona ta rĩu niĩ ngĩrora rĩ nĩ ndonaga athuri mokaga rĩmwe maroka harĩa nĩ twakoragwo koni na andũ ũkona mũthuri ũcio nĩ oka na ngari njega ũkona ũrĩa aranyua njohi kũrĩa nja agĩthekaga kũguo akenete ũkona tarĩ o maisha marĩa mega mũno koguo rĩ ũkanjĩra kwĩrirĩria atĩ mũthenya ũmwe rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa tũbeca rĩ no wenda tũikara ta maisha macio no ti maisha mama tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ ũkarealize atĩrĩrĩ atĩ wanyita mbeca na itirĩikara thĩinĩ wa mũhuko ũndũ wa kerĩ rĩ ũgakora nĩ ũndũ he tũndũ tũmwe mũkona mũthuri rĩmwe na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ low self esteem atĩ no korwo he handũ araigua atekũhota gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ angĩ koguo akona atĩrĩrĩ ingĩnyua rĩ no hote kwĩyaria kana no hote gwĩka kaũndũ nĩguo hote gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa group fulani na ũndũ ũcio nĩ ũcangagĩra ũndũ wa gatatũ rĩ nĩ ũrona ũndũ ũkĩrwo nao mũno nĩ ũndũ wa advertisement ici ciĩkagwo in fact he case ĩmwe narĩ very interesting mũndũ na gũkũ bũrũri ici ciana gũkũ nja akaiga atĩrĩrĩ agatwara kambuni ya njohi igoti-inĩ nĩ tondũ augaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ũra advertisement ya njohi rĩ onaga mũthuri ũranyua athiũrũkĩrwo nĩ tũirĩtu tũthaka koguo rĩ we akĩanjĩrĩria kũnyua rĩu akinyĩte mĩaka hakuhĩ anga ndikana nĩ 50 kana nĩkĩ gũtirĩ kairĩtu karĩ kamũkuhĩrĩria rĩu nĩ akĩmatwarĩre kũu akiuga njohi ĩno ndĩarutire wĩra tondũ eciragia amĩnyua ĩgatuĩka magnet ya kũrehe tũirĩtu nĩwona maheni macio magatũma mũndũ aingĩre thĩinĩ kũrĩa thĩinĩ no ũndũ wa kũnyua njohi nĩ ũndũ ũtakoragwo wĩ mwega tondũ number 1 rĩ mũndũ ũcio aingĩra thĩinĩ wa mũciĩ rĩ Manyarĩ nĩ akuĩte akaga mũndũ ũcio he maũndũ atangĩhota gũtua he decision atangĩhota kũmake nĩ ũndũ wa kũringana na meciria make ũndũ wa kerĩ rĩ ndarĩhotaga gũkua maũndũ na ũritũ ũrĩa mabataire gũkorwo magĩkuo tondũ no ũkorwo hĩndĩ yaingĩra rĩ tondũ nĩ ũmũnyitie nĩ arenda gũkoma ũndũ wa gatatũ rĩ ndangĩhota kwarĩra mũtumia wake ciugo cia bata tondũ mũtwe nĩwona harĩa ũguo ũrĩa ũnyuĩte rĩ he ciugo itarahota kuma koguo wona atĩ rĩmwe mũndũ mũrĩu rĩ nĩ ekũhota kũheana kĩrĩko rũciũ menga gũtwara kũndũ akĩoga gũtuĩka soba ndaririkana ũndũ aigĩte na nĩwona rĩu maheni makaingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre koguo no mwaka twĩmenyere njohi no ngĩrora ona kiugo kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa Noa aimire kũrĩa njohi nĩyo yamũtuire akĩrĩo no kona nĩ yarehire gĩconoko kĩnene mũno nginya kĩrumi thĩinĩ wa mũciĩ kana family ya Ham koguo njohi ona ũkĩrora kĩambĩrĩria-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkona ndiumĩte na njĩra njega ĩkonanio ti nyamũ ĩna gĩtĩo na nĩ ĩthũkĩtie maica mĩciĩ mĩingĩ mũno koguo no mwaka twĩmenyerere no nginya andũ memenyerere ndaigua Pastor Jane aiga atĩrĩrĩ
ati korwo ndu wakundaga kanyamu mukihikania ndungiamuonire no kufueria ngaigoria atiri pastor niwe mukiri wa tungatiri ndiramenya ha ndi na atarani na tungatiri murugamo wa kanitha tondu ndu ukena muiritu ni muhonoku no ni athio na atirikande no ne kinywa ni horeri ni njega ukona airitu itu ni meka atia ni mathie mwena ucio kanitha murugamo wa uhoro-ini wa njohi Pastor Jane no ngwamba kuria kiuria gikiri kanitha role ya mwena wa Uriu ri yagwo ni guteithiriria haito taru ni turona ringi ta Kiambu magavana ni mokirire na guku Murang'a na kuria kungi njohi ni yugiriirio riu muno mwena wa kanitha naguo ri tondu ukiario kurugamirira kanitha ri naguo atia magwo ni gukinyuka ikinya ririku muno tukirwa no rethi muno ihiko-ini ekenya bejugi atiriri ta ndungata cia Ngai ni twage ku judge tondu ndiga twigira mundu cigari twakuonia wewe mugu muno muthuri uyu tondu ni unyuaga njohi ri ona tutirakwenda hakuhi na ithuĩ twi ndungata ri nita uratuhe thahu ri ni kuraga turoraga mundu othe unyuaga angionio wendo no ni ugwitikirika na atige gutwirwo cira na bemwe no amurehe ikinya ri hakuhi muno na Ngai na murehe ikinya ri hakuhi muno na kuhinguka aige atiriri thia kunyua niki tondu gutire mundu utakorwo ena gitumi underlying factor gitumi kia kiatuma athie kunyua na ta twi counselor ona mundu angikara na ithu twenda kumenya gitumi muri wiha na kindu kia bata muno ona gwi pastors ni kwamba kwenda andu acio umenye mundu uyu ni ng'ondu iria yurite kirikaniro kiuga atiriri ati Jesu okire ni undu weno emwe ni angiatugire ici 99 agirege emwe tu nyonju na baigire juge atiriri ni wega kumakinyira ithu twina Pastor Julius twana thigwetha umwe witu turi handu araheo kindu ni mutumia tukigana tuguthikinya mbeo kumugira mundu tocio no naguo guo cio no mumakirie muno muonia wendo no muhaka tondu gutira makania andu mekuga atia kiga kugamakania ni riri we mundu uyu ni ukega Ngai ni ndagutire party yakwa yothe tondu no muhaka tutwike fishers of men ategi andu mundu ikaraga thi nake mundu enda kumumenya number 3 ikarathi na mutumia wake umenye mucio cio guthiaga ati kwethuria muko igwo manjirie kunywa ni undu wa hihi ni avutirwo wira na kuma hindi ria avutirwo wira nake mutumia ndari amuhe gitio ndari amuhe na wikaro nyumba iyo tondu wega tukaroa maundu riarite tukuigwo mundu atuire mwega no hindi ria avutirwo wira niguo anjirie kunywa anjirie kunywa kariguo njohi yagire cama kaniguo agire mbia cia kunywa aca wita pastor ikaraga thi na kihoto ukamura mutumia ungiuta kwenda muthuri ucio oguo hana umwende utuike niwe taska yake ndagathi gwetha taska ingi ikarata taska yake yu tuike wa kumwenda ati ona hindi no maundu me maritu mukue oguo hana aiko ni wira avutirwo tiga kanua kaingi mukue kwa uritu wake tondu hindi ya mega na hindi ya moritu githitio iyo tondu hau no athuri ingi marorira ukona Ngai ni ateithitie atumia ingi muno makeyukiriria na ni undu uria Ngai ombete atumia matiritaga tondu ona waima wira no kwanje tondu twaku ndukaga ciringi cia kuigiri na ciana cioka gwetha fici tuwe cietagia ni ithe ciretia muthuri o netiri ofisi ndari ona ndururu mutumia nake ndakamuhe wikaro nyumba iyo we mundurume wanako ciugo nyingi cia atumia ni ciratwara athuri makanoga ni guikara micii magathi gwetha company na rata iravu-ini tondu ucio tie rata mai no ninge na thayo wake tondu akora ndu eri atatu magahota kumukua uria we hana tondu magahota kumunyita oguo atarire ni tukubatara ta ndungata cia Ngai tukaria semina cia micii tukera atumia na athuri kuwa nai oguo mutarire gekihagie na wendo muthuri ona nake mutumia nerahinyiririo ri gikena kia kamukua na wendo na kaiga muno twi pastors niguo politicians ne magathi magita njohi no ithueru ni tutwike kihonia gia gwetha muri geke cio bathi magacita ithuĩ tutigwita ithuĩ ni gwetha muri ukamenya muri ni uyu ukaumunyura
no kahonia kironda ito micii ni thirite muno mingi ni undu wa njohi muno na Manyari no nyende kuria atiriri muthuri ni wega kunyita mutumia wake mathie makanyua kirabu kimwe Wigue we ni urenda guthie gukena wira mutumia na tondu ndikwenda guthie kunywa na muhiki kana kende wikira fugu itwika kuri andu aingi ni wega muthuri ni wega kwira mutumia ni tuthie tuhuthire nyamu ici he kwiragwo ati he ka lesser evil na ke evil kiu kingi kinene wambere ngira kuga atiri uguo kwamba guthie meri guthie kunywa kirabu ti wega kunywa njohi meri mathie kunywa na ni andu anini in fact njohi kinya hindi ya gikuyu tene yanyuagwo ni athuri aria matuite maciara na ti kunywa ati njohi akagwa hau ni agekirerwo ruhia agaikara hau makiaragia na athuri aria angi go sip o kahororo uguo tondu andu acio ni mathukumite makarekia maciara no riu urona atiriri andu aria maranyua ri ni andu riu hindi ria me very active in life andu acio nio magiru ni guthii guthukuma ma invest ona amwe ni mo marathi na mbere na guciara riu kona nginya ciana twana turia twaciarirwo ri tungiona ni week tondu twaciarirwo ni andu arevi na kana kau ona gakiuma ri ona kari ona kena urevi fulani niguo tika ana soba ndagitari kibira atwira ati mundu ni akona kauri kana kaugerege ucio kena kauri mukoragwo kamata wega gakoragwo gekite gatage na kiumbuthuki ha tirekireirie riu undu rengenda kuga ni atiriri na njira ngwe matiagireirwo ni kunywa njohi mariere ona riu andu hanini ri guthii kunywa njohi uranywa he muthuri ungi hindi ndanyuaga ri amuriria riu we ni unyuaga ajiriria atiriri njohi nyuagwo ni itonga na ni muthuri wina indo ciake kiriguo anjira ati njohi inyuagwo ni itonga riu we ndagitongete yaku kiriguo ni ati indo twake na hindi we ni uranyua ni ndacokire gucoka ngimuria amini atia akiuga atiriri njohi igukinyuo ni mundu gitonga tondu wa riri mundu ucio ni arikitie guthomithia ni arikitie ani kurera na guthomithia mundu ucio ri ni agurite broti na gaka riu mundu ucio ni kunywa ranywa njohi yake no akinjuria atiriri inyuiri muranyua we ni gukomborete guikaraga undu uria weho ni ati twana twaku tutithomete wacoka wanyua njohi igoro gukira maguta ma ngari indi kana ni njohi igoro gukira maguta ma ngari lita ya maguta ma ngari tha ici turenderio na ni tura complain iroka no 106 kana kindu 106 musufa umwe wa nuthu lita ya njohi yumaga ciringi 250 kuria kwa raithi haya he kangi gakoragwo 350 ml kau utokaga tweri 500 kana 600 ndi nikijohi yuka mbiri kana hetu tunini toka kwa ayahiki yukaga tuigana yukaga twiri ukari riu ukona mundu ucio ri ahotherite mbeca nini ri na ndwenyua we wika no uliba jafu na njohire ke ngwire ndinyuikaga we wiki na ndinyuikaga hataritwo nyama na tika kinyamo kiria gitagwo cica kireheririo na kio ni kiroka riu mugatogagirirwo hau uguo ni ciceo ukarora mundu wa huthira mbeca nini muno thini wa uti imwe nini muno ni 10,000 iyo ni weekend we have 4 weekends in a month ucio ni ahovera ciringi 40 na nduri waka nduri handu ungita na ndiroti we mutura nduri na vision na njira nguhe mundu ucio ri muturire wake ukahorerwo thini wa Uriu mbeca ciake ciothe ithia thini wa Uriu he muthuri twira kwaria nake akinjira kwa wira-ini andu aya nini it is very sad ati marakomba ka advance every weekend mundu akona na ihoria ka advance ka 15,000 ugeciria ati athie kugura kuriha kiana guku ruai gutiri ke arariha marathi out Naivasha agathi akoya ngari akahaya na agacoka koya mukihi magaikuruka agicoka weekend Monday rucio nginyo na ndangegurira ranji riu ati mbeca cia Pastor Juniors na muthoni ati musara wake
agethie muico wa mweri areherwo ciringi 2,500. Na ni horo wiki ha muno Leu maraingira into depression mari anini na ni undu ungehota ku avoid. Ni undu rengenda kuga njokie kiuria giaku ni atiriri. Andu acio marathie kirabu muthuri na mutumia ri ni mambe meciria horo wa rucio. Horo wa rucio. Na ningi horo ningi wa guthie ningi na kira. I don't see ati idea ni matigana naguo. Nima na ni ho tuguka kuerera tugicokerie tonderu tombe tugikiria hanini na tutithiete kuraihu kenda kwaniria na ithuĩ namba-inĩ ya 21182 ithuĩ tũrĩ o haha tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga.